mwiroreri wa Jungwa Diaspora Television thĩinĩ wa Banana kuria njũkĩte biashara mtaani nigetha menye mafans maitũ biashara iria marutaga na mawĩra ũrĩa makoretwo mahana na kana nĩ mahutĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19 na okorwo nĩ mahutĩtie na njĩra ĩrĩkũ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya biashara mtaani. Nĩ ũkũtwĩra marĩtwa maku no tũrĩa nĩ biashara ĩrĩkũ ũrutaga we thĩinĩ wa Banana? Thank you Mase, nĩ ũndũ wa ihinda rĩu wahe. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wanjirũ wa Mwangi, no andũ gũkũ manjĩtaga Mama Ani kuku. Rĩu nyendagia ngũkũ itũra rĩrĩ gwĩtwo Banana na nĩcio ngoretwo ngĩendia for more than 30 years. Na nĩ wĩra mwega na nĩ ndĩwendete, nĩ ndĩũkenagĩra. Na rĩu kuma rĩrĩa COVID-19 yokire rĩ, hihi nĩ hutĩtie wĩra ũyũ waku wa ngũkũ kana nĩ ũkoretwo we affected na kuma COVID-19 yoka? Nĩ tũ affectitwo mũno nĩ COVID-19 tondũ biashara nĩ ĩkoretwo ĩnditũ nĩ ũndũ wa andũ kwaga mbia, kwaga product cia kwendia, tũgakorwo twĩna ũritũ mũnene tondũ ta rĩu kũrĩa tũgĩraga ngũkũ nĩ kwagĩire ũnyihu wa ngũkũ tondũ andũ acio kũrĩa tũgĩraga ngũkũ Kenchik na rĩu Kenchik madiraga na mĩkawa ĩno mĩnene, so production yao nĩ koragwo nĩ yathire thĩ kuma hĩndĩ ĩyo na ithuĩ rĩu tondũ matirahota gũthĩnja ngũkũ nyingĩ, ithuĩ tũgĩtuĩka a kwaga indo cia kwendia. Rĩu mbia ikĩaga, biashara ĩgĩthũka, gũtirĩ customer, okorwo nĩ ũrona customer ũmwe na maũndũ magakorwo me maritũ, ũkona nginya ndũrona mbia cia kũrĩha nyũmba, aya nĩ aruti a wĩra na wĩra ũyũ witũ no mũhaka ũrute na thitima tondũ no mũhaka wĩige indo ici ciaku ci thitima-inĩ ihehu nĩgetha itigathũke. Rĩu nona nĩ irarĩa thitima no ndũrona mbia cia kũrĩha thitima ĩrĩkũ. Okorwo wĩna ihinda iritũ, okorwo nĩ aruti a wĩra nĩ ũremirwo nĩ kũmarĩha tondũ gũtikĩrĩ wĩra. Rĩu tũkoretwo na ihinda iritũ mũno, in fact ona andũ aingĩ nĩ kũhinga mahingĩte na tũracokeria Ngai ngatho tondũ ithuĩ tũtihingĩte. Na hihi mwĩroreri wa Jungwa Diaspora Television no uge twĩ thĩinĩ wa nduka wa Ani waku kũno marora ũguo matirona handũ tũigĩrĩre ngũkũ. Rĩu ningĩ nĩ marigwo tũramera twĩ thĩinĩ wa nduka ya wa Ani ya ngũkũ no matirona ngũkũ handũ, no haha no banga marona. Au nĩ tuona ũrĩa ngũkũ ciakoragwo. Ngũkũ nĩcio ici cia kuma Kenchik, nĩcio ici nyendagia. Ici nĩ ciero cia ngũkũ, ici nĩ sausage cia ngũkũ, ici nĩ ngũkũ full, ici nĩ smokies cia ngũkũ nĩtwendagia ci haha. Ici nĩ ciĩtagwo hearts, nĩ ngoro, nĩcio mendaga tũkoro. Na nĩ gũkorwo na ngothi cia ngũkũ nĩcio ici tũrendia, nĩ gũkorwo na kĩndũ ta makinya ma ngũkũ nĩmo maya. Maya nĩmo metagwo maguru. Tũtiraga na andũ a kĩrathi gĩothe, tũtiraga na andũ a kĩrathi gĩa thĩ tondũ rĩu kwĩ mũndũ ũtangĩhota kũgũra ngũkũ, na nĩkĩo nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo skin, ngothi, tondũ ici nĩ ngothi. Ici nĩ rĩngĩ mũndũ ndangĩhota, nĩ arenda kũhe ciana ciake nyama no ndarĩ na ũhoti. Rĩu nĩwona nĩ ekũgũra tũgothi, ta rĩu agũra tũgothi ta tũtũ twa 50 agathiĩ agatukania na nyeni, ciana ikona ta ciarĩa nyama. Aya nĩ gũkoragwo rĩu na indo ta tũkoro, tũhati twa ngũkũ na tũmani twa ngũkũ na tũigangio, so nĩ tũgĩaga. Rĩu gĩtũmi kĩa njuge twendagĩria andũ irathi ciothe rĩ, tamuona rĩngĩ he mũndũ wĩna igana rĩake na ena igana rĩu nĩ ararigwo kĩrĩa angĩgũra kana kĩrĩa gũkenia ciana ciake kana bamĩrĩ yake. Koguo mũndũ ũcio ũkagũre tũkoro twa 20, tũgothi twa 10, acoke agũre okorwo nĩ tũmani, nĩwona igana nĩ rĩa mũigana na ciana ciake nĩ ciarĩa nyama. Koguo mũndũ ũcio ũkona nĩ akorwo akenete, nĩ ahe ciana ciake gĩa kũrĩa. Nĩ tũkoragwo tũkĩendia mĩtwe arĩa marĩithagia ngui, nĩ tũkoragwo na mĩtwe ya ngui. Nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩtie. Wĩra ũyũ wakwa ndutĩte mĩaka ta 30 na nĩ wĩra ũngenagia
tondu kuma riria ndahikire ndaingirira mucii back in 1990 noguo ndanjirie kwendia hindi iyo ndiendagia na ratiri gutiari ndagimana na gacuku estimate na gacuku karia urona hindi iyo ndiari na firiji na ndona riu ndina nyingi tondu ni wamenya kuria riu products iri riu ndina riu ndirahota kugura kindu giothe na ndirahota guciga nguku njega na ni nyendagia the best quality banana hau ndingirega ni nyendagia quality njega tuyuka no twerwo kaundu no twakunyirwo ni nyendagia indo njega koguo ni ngenaga tondu Ngai ni ahete customer no ni iguru wa kwendia kindu kiega nigetha mundu rucio agacoka riu twi mwena twi thiini wa banana ni ndera mwiroreri wa Chomwa Diaspora Television twi guku banana na ni ngwenda umutaririe nduka ino ya guku iha ibarabara-ini ya banana ugithii Rwaka no iha iriganitie na kinigetha mundu angihota kumenya niki kiriganitie na nduka iyo undu atangiura nduka ino yakwa banana banana town gatagati ka factory ya Rubies na Shell aya ni handu hetagwo Mkulima supermarket next and opposite chemist etagwo Sunset we hau warugama bara ya arami ora ndio kunyona nduka etagwo Chicken Arcade banana hawa ni wa kuku ni maji uyo Ngogo mwiroreri wa Chomwa Diaspora Television wewe kwenda guka utumberio na gakuku urie wigwe ni weiganira ukaha Chicken Arcade ni ukora mama Ann na kirega tumatugure thini wa matura ma banana tukwenda kumenya ma fans maitu niki mekaga ni undu uriku uyu mekaga magitu supportaga na gurorera tabarira citu ni maundu mariku mekaga hindi ria mategukorwo magitwirorera kana hindi ria megukorwo tutari nao thini wa tabarira-ini citu tomenya mama Ann endagia nguku haha Chicken Arcade banana igatagati-ini ka petrol station ya Rubies na Shell na mariganite na Mkulima supermarket. Ngai wa murathime na mwike wega.